Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ũmũthĩ nĩ ndĩ gũkũ, ũrĩa ũroria Kamau ekũ? Kamau ũmũthĩ e rũtha na nĩ anjĩrĩria rũtha rwake. Ona ithuĩ tũkwambĩrĩria rũtha rwitũ kuma kiumia gĩũkĩte, nĩgetha tũgagĩcokereria haha Ngai enda mwaka ũkĩte. No nĩgetha tũtirihe tabara itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ nginya ũhoro wa ũmemerekia mũrĩhĩre, twĩna mũndũ wĩtwo Fred Kahũra kuma kwa Golden Dreams. Fred Kahũra kuma kwa Golden Dreams nĩwe twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩwe twĩkĩrĩ nake na nĩwe tũgũkorwo tũkĩaria nake maũndũ megiĩ ũhoro wa wendia na ũgũri wa mĩgũnda. Na ririkane ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre, nĩ ũndũ wa kambuni ĩno ĩgwĩtwo Golden Dreams Lands Limited. Na o taguo ndagĩkwĩra, tũkĩrĩ na Fred. Fred, kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Utina uru, my brother. Yes, good to see you. Good to see you too. How are you, my brother? Niko salama, nashukuru. Karibu and good to see you. Thank you. Ũrĩ o kuo? O wega na Mwathani. Agatumenyerera. Agatuiga na riri wake. Na makĩria mothe agatũhe thayũ. Njoroge wa Gĩthĩnji, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa Ngai akũrokeria mĩhũmũ na makĩria mothe agacoka akũhe thayũ. Thayũ nĩ Ngai ũheanaga, na na he kũndũ kũingĩ andũ makoragwo makĩũmatha. Ũngĩrora ta mabũrũri marĩa makoragwo matarũkĩre ũhoro wĩgiĩ haro, ona to mabũrũri macio, ona nginya thĩinĩ wa mĩciĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji, angĩkorwo Jerusalemu yaku ĩgĩkorwo ĩna thĩna, Jerusalemu nĩ harĩa mũndũ aumaga, ũmenye nginya thĩinĩ wa ũmemerekia waku wa rũcinĩ wa gũthoma ngathĩti, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩyonania kana ũndũ ũcio no ũkorwo ũkĩonekana. Koguo gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kĩndũ gĩtagwo thayũ. Koguo tũgagĩcokeria Ngai ngatho o nĩ ũndũ wa kĩambĩrĩria na Njoroge wa Gĩthĩnji gũkorwo atĩ nĩ kwĩnĩkĩrĩ twainĩkĩria mwaka. Maũndũ makoretwo marĩ maingĩ, maũndũ makoretwo makĩgariũra na njĩra citiganĩte, ũhoro wĩgiĩ economy, ũhoro wĩgiĩ biacara, no gatagatĩ-inĩ ka mothe, Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, tũgakĩgatha Ngai kana tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa rũgendo rũrũ atũhete. Niĩ ndikĩrĩ na ũru. We ũkoretwo ũhana atĩa? Niĩ ngoretwo ndĩ mwega. Tũkoretwo haha na Kamau. Rĩu ithuĩ nĩ gũtiria tũratiriha mwaka witũ, nĩgetha tũkĩharĩrie Ngai atũiga rĩ, next year tũgagĩũka twambĩrĩrie ũhoro ũcio. Nĩ tũthiĩ ma. Na mbere na tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. No ta njĩra atĩrĩrĩ, Golden Dream atũkĩria kĩ? Reke nyambe njuge, Njoroge wa Gĩthĩnji, wa mbere njĩtĩkĩria mweke nyambe njokerie Inoro rũcinĩ ngatho. Nĩ ũndũ kĩ? Tondũ haha maũndũ maingĩ mũno nĩ macenjetie na magatũma tũmenyekane na magatũma eroreri mamenye kĩrĩa tũkoretwo tũgĩka na kũgera Inoro rũcinĩ o hamwe na Royal Media yothe. Ngoya mweke ũyũ kũmũcokeria ngatho tondũ mũrĩ andũ a bata mũno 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 mũno. Na ithuĩ, Njoroge, tũtirĩ tũrateanĩria kĩoneki gĩa atĩ title deed is our DNA. No kururĩra hau, Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ amu thĩinĩ wa maũndũ marĩa maingĩ kana thĩinĩ wa biacara ĩno rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kana gathũrũ mũndũ kohoro ti mwaka tũrathiĩ kwĩnĩkĩrĩria gathũrũ mũndũ kohoro karĩa mũndũ egũthiĩ kũruta nyũmba rĩ, nĩ arore kana matanya make nĩ makinyanĩire. Na ithuĩ kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ĩrĩa tũkorwo kũrĩa mwena wa Rũirũ, BD House, ngoroba ya gatatũ, nĩ Rũirũ ndani rĩ, gathũrũ mũndũ kohoro ka mũigithia gũkorwo agĩkĩra mbeca ciake thĩinĩ wa akaunti-inĩ citũ rĩ, mũigithia gũkorwo akĩambĩrĩria thabarĩ ya gũkorwo akĩgũra mũgũnda rĩ, mũigithia gũkorwo akĩambĩrĩria thabarĩ yake ya gũkorwo akiuma kwao oke harĩa he hake rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo title deed. And that's why we say title deed is our DNA. Koguo njĩtĩkĩrie, Njoroge wa Gĩthĩnji, njoe mweke ũyũ nyambe njokerie aigithia othe ngatho arĩa makoretwo marĩ hamwe na ithuĩ, arĩa, Njoroge wa Gĩthĩnji, mambanĩrie hamwe na ithuĩ, arĩa managũra hamwe na ithuĩ, na arĩa, Njoroge wa Gĩthĩnji, matũire metereire atĩ reke nyambe nyone. Ũmenye, Njoroge wa Gĩthĩnji, gũtirĩ ũndũ wĩ hinya ta product ya mũgũnda. Ĩyo nĩyo product ĩrĩa nditũ mũno ũngĩkorwo ũkĩenda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩkĩ? Tondũ one, andũ mũgũnda wĩ thĩna nĩkĩ, kana product ĩyo ĩ hinya ũguo nĩkĩ, na nĩkĩ na product ĩyo nĩ spendaga mũno? Ona airtime ĩrĩa ũngĩrora tũtũmĩrĩte twĩ ta kambuni ya Golden Dream gũkũ ya Royal Media rĩ, nĩ airtime ya kũiguithia mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe na kĩndũ kĩa mbere, Njoroge wa Gĩthĩnji, tondũ one, andũ nĩ maguraririo mũno na kuma ũhoro wĩgiĩ process ya kũgũra mũgũnda. Andũ, Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ matete mbeca ciao thĩinĩ wa process-inĩ ĩyo. Number two, Njoroge wa Gĩthĩnji, andũ nĩ magurarĩtio kuma mĩciĩ-inĩ yao. And let me tell you, let me give you an example. Mĩciĩ mĩingĩ kana famĩlĩ nyingĩ iria ũrona gũkũ street-inĩ, famĩlĩ icio nyingĩ ciacio cicũngĩrĩirio nĩ haro cia kĩmĩciĩ na cia mũgũnda. Njoroge, hĩndĩ ĩrĩa ũramatha kĩndũ kĩrĩa gĩ gĩaku rĩ, ũmenye he hĩndĩ kana famĩlĩ ngĩaria ũhoro ingĩ, famĩlĩ icio rĩ, he hĩndĩ mekorire rũcinĩ rũmwe kana mũthenya ũmwe andũ arĩa mamamathĩire marĩo aciari ao matirĩ ho, nĩ mathire rũgendo rũtagacokwo. Aciari acio marĩkia kumagara, gũgĩtigwo njiarwa. Arĩ cia ciatigwo nĩ bamĩrĩ ĩno, nacio njiaro ici rĩ cigĩkora hatĩka-inĩ cia amama wao na a baba wao mũnini kana baba wao mũnene. Thĩinĩ wao rĩ makĩrwo atĩrĩ, thoguo arĩ kĩndũ. Njoroge athomire rũgano kiumia gĩkĩ, ũrauga atĩrĩrĩ, atĩ gwĩ kwĩ mũthuri ũmwe ũrohetwo njera kĩmahĩtia. Kũigĩrĩrwo kĩgenyo. Kũigĩrĩrwo kĩgenyo, na aigĩrĩirwo nĩ ũndũ wa kĩ? Wa mũgũnda. Aigĩrĩirwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo mũgũnda na igai rĩa ithe. Taigue ũmenye thĩinĩ wa mbeca magana to ciarĩ kĩndũ mirioni 50, nĩguo? Ĩĩ. Ũmenye thĩinĩ wa gwĩkora hatĩka-inĩ ĩyo rĩ, ekorire gatagatĩ-inĩ kana acũngĩrĩirwo gũkorwo atĩrĩrĩ, atĩ mwarĩ nĩ aturĩinwo na nĩ ũracokire kũmũhonokia, nĩ aturĩinwo erwo atĩrĩrĩ, thiĩ uge thoguo nĩ akũnyitire kĩa hinya. Na reke ngwĩre, ta reke rĩu nguone harĩa ruo rũrĩ. Nĩkĩo ndambia na kĩndũ gĩtagwo the street families. Ruo rũrĩ rĩ, ona mwarĩ athing'ĩrĩria kana atindĩkĩrĩria ithe nĩ amũnyita kĩa hinya rĩ, nginya o matwarirwo rũng'ũrĩ-inĩ nĩ aya. Ona kĩmũkũrwagĩra mũtinona. Onao nona nginya o no igua ithe nĩ kũingatwo araingatwo nĩgetha ndakae gũkorwo akĩgaĩra igai kuma kũrĩ ithe. No nake rĩ, ũrĩa watũma ũndũ ũcio nĩ kũrĩ, reke ngwĩre, tondũ rĩmwe ciana ciheanagĩrĩ, tondũ ũkĩrora age ya mwana ũcio rĩ, yarĩ age nini, koguo nĩ mwana werirwo atĩ nĩ tũgũgũthomithia, nĩ tũkũgũrĩra kĩna. Njoroge wa Gĩthĩnji, ũmũthĩ ũngĩtĩĩra mwana waku kana karĩa gaku nĩ ũgũgũtwara swimming pool, ũgatĩrie ũmenye rĩkorwo haro kana rĩkorwo ĩ ndereti thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, tondũ ciana meciria mao kana ũndũ ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wao rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo wa kũrũmĩrĩria kĩrĩa wamwĩrĩra. Koguo rĩ, thĩinĩ wa ũndũ ũyũ rĩ, bamĩrĩ ĩno rĩ, kana mũthuri ũyũ agĩkora hatĩka-inĩ na agĩikio njera, arĩkĩtio njera nga mĩaka ngai igana thutha wa mũico kuma rĩ, nginya mũirĩtu ũrĩa wake na rĩu thaa ici ena kĩndũ mĩaka 24, 21 to 24, nĩguo ndaiguire ngĩthoma rũgano thĩinĩ wa ngathĩti ino rũcinĩ. Aikarĩte mĩaka 17 thĩinĩ. Mĩaka 17 thĩiniĩ. Koguo rĩ, mũirĩtu ũyũ wake rĩu thaa ici nĩ mũgima. Mũirĩtu ũyũ wake thaa ici nĩ mũndũ wĩmenyete. Mũirĩtu ũyũ wake thaa ici nĩ mũndũ wĩyũĩ. No rĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire, kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire ekore thĩinĩ wa hatĩka-inĩ ĩyo rĩ, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo igai kana kĩndũ gĩgwĩtwo tĩri kana kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa matigĩirwo nĩ ithe wao. Njoroge wa Gĩthĩnji, korwo mũthuri ũyũ nĩ amenyete baba wao nĩ akaumagara bũrũri ũtagacokwo rĩ, korwo nĩ akomete ũguo ageciria atĩ ũndũ ũyũ wahota gũkamacũngĩria thĩna rĩ, angĩambĩte gũbanga ciana ciake, tondũ harĩa ciana ciake ciaikirio cioirwo nĩ andũ a wendi mwega. Andũ a wendi mwega ona mamoya rĩ, makĩmarera. Na kĩngwĩra ũndũ ũmwe, Njoroge wa Gĩthĩnji, na harĩa ũgwati ũkoragwo, especially kũrĩrĩa ciana ciekora aciari muma nao ũmũthĩ, rũciũ matirĩ ho rĩ, mwana ũyũ nĩ aremwo nĩ gwĩtuĩra matua, tondũ one, aranjanjwo ta mwana. Number two, ndarĩ na uge tondũ ithe ndarĩ ho. No menye mũthuri nĩ akoragwo arĩ mũgambo na nĩ ahotaga kũrũgamĩrĩra nginya ciana ciake. Koguo mwana ũyũ ekora arĩ hatĩka-inĩ atĩrĩrĩ, o harĩa ũraikio, Rĩu ndĩra- o ũrĩa ũrĩkuoya. Rĩu ndona atĩrĩrĩ, nĩkĩo kĩratũma wone mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ handũ ha haro icio cia gwitũ mũciĩ rĩ, reke nyume thiĩ ngecarĩria handũ hakwa. Reke ngũrwo ũndũ ũmwe, Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ kũrĩ andũ mena ithaka, nĩ kũrĩ andũ mena maĩka na matigĩte maĩka marĩa moke kambuni ya Golden Dream moe kĩea gĩa 50 by 100. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, tondũ nĩ marenda gũtigĩra njiarwa ciao, ciana ciao, kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩao, matige gĩtarĩ na ũhoro wĩgiĩ twambe tũikare thĩ tũmenye haha nũ gaka bamĩrĩ ĩno gaka hana mwana ũyũ mũkũrũ agatinĩrio hana kana maũndũ macio mothe rĩ, nĩ marenda makĩenda kweheria haro icio. Na Njoroge wa Gĩthĩnji, andũ aingĩ no kurure haha thigũkũ ĩno tũrorete, aingĩ matikũinũka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo tĩri na mũhaka, na nĩ ikinya tu magakorwo makĩũrania. Bamĩrĩ nyingĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji, ti ũrĩa twacelebrataga thigũkũ atĩ rũgĩo rũrauma kuma kwang'ania kwang'ania kwang'ania, atĩ rĩu nĩ hĩndĩ tũraigua ũhoro wĩgiĩ thuti ya cabaci. Njoroge wa Gĩthĩnji, thaa ici thuti ya cabaci yarĩkia gũthira, kũingĩra thuti ya tĩri, na thuti ĩno ya tĩri wona yarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ, ĩkĩrehe njatũkano, ĩkĩrehe rũmena, ĩkĩrehe kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wĩgiĩ andũ kũhutatanĩra. Mũndũ aikaraga mwena ũrĩ na mũndũ agucagia na hake, mũndũ ainaga kũringana na ũrĩa hihi mamu wao kana baba wao augaga. Tondũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ kũrĩ nginya aciari matũranagia ciana, ũkaigua mũndũ ũrĩ nĩwe watũgĩrio, ũyũ ũtarĩ akahatĩkwo. Koguo ũndũ ũcio ũgacũngĩrĩria thĩinĩ wa igai, nake mũndũ ũcio ũgakora atĩrĩ, matingĩhota gũ celebrate hamwe kana matingĩhota gũthĩnjanĩra, tondũ ũmenye hĩndĩ ciothe ũkũigua nĩ kũrarĩo nyama. Tondũ mũthĩ ngĩkũhũrĩra ngũya tũkũrĩa nyama rĩ, no nginya harĩkorwo hena gĩkeno fulani. Tondũ nyama Njoroge ndĩrĩanagĩrwo ũguo. Akĩrĩ guo? Aca. Ti tondũ tũngĩthiĩ mũkawa ngwĩre tũthiĩ harĩa tũnyue cai. No, no, no. Ũkũgweta kiugo nyama. There must, no nginya hakorwo hena ũndũ, either favor ndĩrenda ũnjĩkĩre, either Ũnyitanĩri witũ kana ngwatanĩro itũ ũrĩa ũkoretwo harĩ hamwe, kana gũkorwo tũkĩkĩra mĩri mĩrũmu ya ũhoro wĩgiĩ ũrata witũ. Koguo ũmenye kiugo nyama, koguo nĩ mĩciĩ mĩingĩ ĩtekũrĩo nyama, ti tondũ gũtirĩ. Nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo tĩri. So Njoroge wa Gĩthĩnji, ithuĩ ta Golden Dream rĩ, hau nĩho tũkagĩra, tũgoka ha gatagatĩ-inĩ, tũkauga atĩrĩrĩ, no ũkorwo maũndũ mau nĩmo marahanĩka kwanyu, no ũkorwo maũndũ mau nĩmo mahanĩkire kwanyu, no ũkorwo we mũrori nĩguo wekorire, no ũkorwo we hahe mũtumia wa ndigwa, hahe ciana cia ngoriai, hahe mũthuri kwao no ũtigĩirwo gĩthaka gĩa ithe agayanie na kĩngĩ gĩatigirwo nĩ ithe, akĩrwo atĩrĩrĩ, ndũkanahutie kana gĩthaka gĩtikanagaywo, no nĩ atindĩkirwo mũno erwo atĩrĩrĩ, we tũnengere igai rĩrĩa rĩ ritũ. Kengorwo ũndũ ũmwe, Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ kũrĩ nginya ciana ciagithĩtie aciari ao, cireheire aciari ao mathĩna maingĩ mũno. Na kĩ? Tondũ aramera atĩrĩrĩ, we mzae, wewe we nipatie mali yangu bana, wacha mimi nijipange. Hii maneno unasema hapa sijui nini nini, mimi nitaka nipate do, mimi niweke kijobu hivi nini, nwanyita. Koguo mũciari ũrĩa agathĩnĩkaga ũtukũ na mũthenya, akarigwo atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ tondũ ti kĩa mwana ũyũ rĩ, kĩndũ gĩkĩ tondũ rĩrĩ nĩ igai rĩa twatigĩirwo nĩ gukawe rĩ, kĩndũ gĩkĩ tondũ baba augĩte tikanagaywo, ngwĩka atĩa? Mũciari ũcio na ruo rũnene, Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, akauga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kwambĩrĩria thabarĩ ya kũigithia. Njoroge wa Gĩthĩnji, thĩna nĩ ũmwe tu, ekũigithia kũ? Andũ matirĩ na thĩna wa kũigithia. Amba ũkururĩre hau rĩngĩ. Ndandĩka. Andĩka hau. Thĩna ti kũigithia. Andũ matirĩ na thĩna wa kũigithia. Andũ matirĩ na thĩna wa kũigithia. Andũ mena thĩna mangĩhoka ũ? Mekwĩhoka ũ? Mekwĩhoka ũ? Ciringi ĩno, Njoroge wa Gĩthĩnji, ya bonathi ya macani rĩ, bonathi ya kahũa rĩ, ũritũ-inĩ ũyũ wa mũthuri gũkorwo arangagĩra mũciĩ kwene, rĩu akĩinũka thigũkũ tondũ nĩekwenda gũkorwo akĩinũkĩria ciana ciake taitũ rĩ, mbeca icio, Njoroge wa Gĩthĩnji, no angĩhokera amũtwarithie process nginya ndagĩka ya mũthia atĩ mũndũ ũcio nĩakegwatĩra title deed yake? That's the biggest, kana hau nĩho fear, kana ho guoya ũrĩa mũnene mũno society aya maratwĩrora menaguo. And that's why, Njoroge wa Gĩthĩnji, and I feel privileged gũkorwo atĩ ũhoro wĩgiĩ tabarĩra Inooro rũcinĩ tũkĩingĩra na kambuni ya Golden Dream, nĩgetha rĩrĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji, tũkorwo tũkĩmera atĩrĩrĩ, atĩ ona mũgĩthiĩ thigũkũ rĩ, hena maũndũ ũngĩhota gwĩbanga, na mwaka ũngĩ ũroka rĩ, mũkarĩra gabũri hanyu. Na kĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji, twĩna mũgũnda kũrĩa mwena wa Matu. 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 Ehe, matuha. Matu rĩ, kuma mũciĩ mũnene, tondũ ũrapredict ũkorwo mũciĩ mũnene wa Thĩka rĩ, Thika City. Kuma Thĩka City rĩ, nĩ ndagĩka 45 ũkinye Matu. Matu rĩ, nĩ kũ Matu? Ũraikarĩra barabara ya Thika Garissa Highway, ũkaingĩra thĩinĩ wa Matu Town. Waingĩra thĩinĩ wa Matu Town rĩ, ũgacemania na mũgũnda witũ ũhutĩtie harĩ Kivandini, barabara kũhutia ndagĩka 5, Njoroge wa Gĩthĩnji, kuma Matu Town. Ĩno nĩyo Matu Town, Njoroge wa Gĩthĩnji. Na nĩ yakũrire mũno. Ĩno nĩ yakũrire harĩ rĩu nĩ Kivandini. Ũcio mũgũnda witũ ũkomeire rami, twĩkĩrĩte ngĩti, mũgũnda nĩguo ũcio. 50 by 100. 50 by 100 plots. Tũrawendia ũcio ũkomeire rami 399,000 kũrĩ mũgũri wa cash. 399. 399 kũrĩ mũgũri wa cash, na mũgũnda ũcio ndauga ũkomeire rami, nĩguo ũcio. Na already, Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ kũrĩ andũ mambĩtie gũikara na kũrĩ mambĩtie gwaka. Ũyũ nĩ mũndũ Already. ũraka, ũyũ nĩ mũndũ ũraka. Ũyũ nĩ mũndũ ũraka thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ. Opposite thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ rĩ, hena mũkawa mũnene ũrĩa nĩguo ũyũ opposite. Rora, no nĩ rami tũgayanĩtie. Ithuĩ twĩ mwena ũyũ naguo Mwena wa mũkawa. left kana wa right haha rĩu? Niĩ ndĩ mwena ũyũ wa left, tondũ twauma mũkawa mwena wa right. Rĩu ithuĩ nĩ tũingĩra mũgũnda-inĩ mwena wa left. Koguo thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ, tũkawendia 399,000 Cash. kũrĩ mũgũri wa cash. Mũgũri wa cash nĩ kuga atĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji, atĩ waruta ciringi 399,000 rĩ, 399,000 rĩ, already kana hau hau we tũgagwĩtĩkĩria atĩ gũtirĩ ciringi ĩngĩ ona ĩmwe, Njoroge wa Gĩthĩnji, ũgakorwo ũkĩruta. It is inclusive of title deed, legal fee, gũtwarwo nginya mũgũnda. Ithuĩ tũtirihagia mũndũ gũtwarwo mũgũnda, na nĩgetha mũndũ a verify ũguo tũrauga rĩ, tondũ Njoroge wa Gĩthĩnji, ndakorwo ndakwĩra atĩ andũ matirĩ na thĩna wa kũigithia, andũ mena thĩna mangĩigithia na ũrĩ, nĩgetha mekĩre ũndũ ũyũ kana ũndũ ũyũ mawĩkĩre ngoro-inĩ na ũkinyanĩre kana maigue nĩ mũkinyanĩru na njĩra njega rĩ, kũhũra mũhũri, Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, nĩ mũndũ oe namba ĩno ya thimũ ya 0718 00 44 55, 0718 00 4455. Arĩkia kuoya namba ĩyo ya thimũ rĩ, ahũre arĩa menja wa bũrũri, arĩa menja wa itoka cia bũrũri ta kũrĩa mwena wa US. Nĩ njiguaga arata aku me kũrĩa Alabama. Ĩĩ, ta Jeremy. Ta Jeremy. Ĩĩ, Jeremy Damaris ona na njĩra ngũgeithie, by the nĩ arerorera. Ah, thank you mũno. Nĩ njiguaga arata aku kũrĩa UK. Ĩĩ, yetagwo Jerry wa Northampton. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya, Bũrũ Steve. Bũrũ Steve. Nĩ andũ aingĩ mũno, by the way, kwĩna arata aingĩ mũno me nja wa bũrũri. Mũno mũno. Yes. Nĩ kũrĩa angĩ me gũkũ me UAE. Ĩĩ. Ĩĩ. Arecho Njenga arĩa me kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Baghdad. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ me Qatar. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ me Dubai. Na gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ me matũra matiganĩte. Nĩ kũrĩ me Nyĩrĩ, nĩ kũrĩ me Nanyuki. Nĩ kũrĩ na ũmenye andũ a Nanyuki na Nyĩrĩ tondũ makuhanĩrĩirie. Nanyuki mauga Nanyuki ĩ. Ĩĩ, me Nanyuki ĩ. Ĩĩ, nĩ ma maigaga Nanyuki. Ĩĩ. Ehe. Nĩ kũrĩ me Nanyuki, nĩ kũrĩ me Kĩnangobu. Nĩ kũrĩ me harĩa haha Kamau, gavana harĩa Mũgũga. Magumu. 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 Ĩĩ, nĩ kũrĩ angĩ me kũrĩa Nyandarũa harũrũka kũrĩa kĩanda. Ĩĩ, kũrĩa Thũgũnũi na kũndũ gwĩtagwo Ngũrika kwa Paul Waiganjo na kũu kĩanda na kũu thĩinĩ. Na kũu kĩanda. Nĩ kũrĩ angĩ me kũrĩa mwena wa Naikuru. Acio Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, no moe namba ĩno ya 0718 00 44 55, maingĩre thĩinĩ wa WhatsApp, tondũ namba ĩyo ĩna WhatsApp. Rĩu nĩkĩo acio nĩkĩo ndamba Oh, rĩu arĩa me kũmacokanĩrĩria. kũraihu. Arĩa me kũraihu. Oh, yeah, yeah. Nĩkĩo ndamacokanĩrĩria. Yes. Na nginya akũrĩa nginya kũrĩa mwena wa Naikuru ndamaturane na arĩa menja wa itoka cia bũrũri. Nĩguo, nĩguo. Diaspora. Diaspora. Yes. Tondũ me kũraihu rĩ, moe namba ĩno ya 0718 00 44 55, tondũ namba ĩyo ĩna WhatsApp, na thĩinĩ wa namba ĩyo rĩ, metie mabu na metie video icio twamanengera na da, na ũndũ wa mwanya rĩ, metie mabu rĩ, nĩ mekuona harĩa mũgũnda ũcio ũkinyĩte, tondũ citigarĩte broti nini mũno. Gũkũ Matu. Ĩĩ. Matu Baraka ũramwĩta atĩa? Mũgũnda Gardens. Baraka Gardens. Baraka Gardens. Haya. Phase 3 Ehe. and phase 4. Ĩĩ. Baraka Gardens citigarĩte broti nini mũno, koguo rĩ, na ndaiga cihutĩtie rami. Mũgũnda ũyũ nĩ mwega na kĩ? Nĩ mwega na speculation. Mũgũnda ũyũ nĩ mwega na commercial. Ũkũigua commercial, maũndũ marĩa mangĩ mothe matũmaga mũndũ agũre mũgũnda rĩ, it is inclusive. Tondũ andũ magũraga mĩgũnda na ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Andũ nĩ magũraga mĩgũnda, Njoroge wa Gĩthĩnji, mahatĩkĩtwo kwao na merĩtwo gũtirĩ kĩndũ makona. Andũ nĩ magũraga mĩgũnda, Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩgetha mehere kĩndũ-inĩ kĩrĩa gĩ kĩao mathiĩ kĩndũ-inĩ kĩrĩa mũndũ anyitĩre kĩndũ kĩrĩa gĩ gĩake. Njoroge wa Gĩthĩnji, gũtirĩ freedom njega mũno. Ta rĩu nona thimũ ĩyo ingĩmĩbata no nginya ngũhoe rũtha. Naomba tukaweza kunisaidia. Uniazime, uniazime. Hiyo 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 simu yako. Na niko na uhuru wa kukataa. Yes. Yani wina uge aca, ehe, ndigũkũhe na ndirĩ ndingĩgũthitanga nĩ ũndũ wa ũguo, tondũ nĩ kĩndũ gĩaku, tondũ wĩyathi ũrĩa wĩ naguo nĩ mũkinyanĩru wa kuga ĩĩ kana ca. Nĩ mũkinyanĩru wa kuga atĩrĩ, ndigwĩka ũguo, ũguo tigwĩka, bwana Kahũra, tũgwĩka ũũ tondũ kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩakwa. Hau nĩho rĩu ũkorwo wĩyathi ũkoragwo wĩ mwega mũno. Koguo rĩ, mũgũnda ũyũ wa Baraka Gardens phase 3 na phase 4 rĩ, tũrawendia 399,000. Koguo nĩ wega mũndũ wĩ namba ya thimũ ya 0718 00 44 55. Na nginya Njoroge wa Gĩthĩnji, mũndũ ũrĩa ũkuonekana mũthenya wa ũmũthĩ ena mweke ũyũ, nĩ tũkũmũtwara. Haya, ona ũmũthĩ gũtirĩ mũthenya Ona mũtatwaraga ũmũthĩ. mũndũ. Aca. Ĩ, Malindi nĩ waninire indo? Malindi kũrĩ na indo. Ehe. Na nĩ ũkĩũĩ mũgũnda ũcio nĩ mũgũnda mũnene. Nĩ ndĩũĩ mũgũnda ũcio harĩa. Ĩĩ, nĩ ng'ũndũ njega mũno, na twanire phase 1, phase 2 nayo, Njoroge wa Gĩthĩnji, ĩrerete kũinĩkĩrĩra, nĩ kũinĩkĩrĩra ĩrĩnĩkĩrĩra. Koguo rĩ, nayo Malindi rĩ, tũraima haha tũkaingĩra JKIA, tukaingĩra, twaingĩra kũrĩa JKIA, tukaingĩra ndege, tugakinya kũrĩa mwena wa Malindi ndagĩka 50 tu, tugakinya Malindi. Twakinya Malindi rĩ, tukerora Malindi town, tugacoka tugathiĩ Marereni. Ũtanakinya Marereni rĩ, guoko gwaku kwa ũmotho rĩ, tukaingĩra thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ. Njoroge wa Gĩthĩnji, ici ti mbica, ĩyo nĩ reality. Ĩĩ, ũguo nĩguo mũgũnda ũhana. 50 by 100. 50 by 100. Mũkendia atĩa ĩno? Tukendia 130,000, 130,000. Njoroge wa Gĩthĩnji, twauma kwa 399, rĩu twamarehe kwa 130. Nĩ ũndũ kĩ? Nĩgetha rĩrĩ, mũndũ rĩ, ndakauge atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na icio ciothe, no ndĩna kĩndũ 150,000, no nyambĩrie thabarĩ. Ĩĩ, koguo 130,000 rĩ, tũkamwenderia mũgũnda wa 50 by 100 kũrĩa mwena wa Malindi. Tũgacoka tũkamũhe mweke wa gũthiĩ nginya iria-inĩ ona twarĩkia gũkorwo akĩgũra mũgũnda. Nacio quarter rĩ, quarter nĩ kuga atĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ 50 by 100 igĩrĩ. Ĩyo nĩyo ĩthondekaga quarter. Quarter rĩ, tũramũhe na ciringi 200,000 kũrĩ mũgũri wa cash. Nake mũgũri wa kohora kohora, tondũ nake arĩ ho rĩ, tũkamũhe ciringi 250,000. Nake ũyũ wa 130,000 rĩ, Kĩege 50 by 100 rĩ, enda kwambĩrĩrio kahora kahora rĩ, tũkamwenderia na ciringi 150,000, akaruta nuthu. Waruta nuthu, icio ingĩ tũgagwĩtĩkĩria ũkorwo ũkĩrĩkia kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Njoroge wa Gĩthĩnji, gũtirĩ kũraya. Na no njũrie mũndũ, nĩ kũraya kuma kũ? Ni mbali kutoka wapi? Tondũ mauga ĩhĩ nĩ ndũmaha. Reke ngũ ũndũ wa mwanya wĩyumĩrĩtie. Tarĩu mũndũ ũcio, tarĩu ta Jeremy, tondũ kana Charles Wang'ondu, tondũ me US rĩ, Yes. US nĩ mairũ cigana kuma haha? Nyingĩ mũno. Yes. Na menye marathondeka indo ciao marĩ bũrũri-inĩ ũcio, na no ndĩmere atĩrĩrĩ, ũmenye na kuo kũu no kwene. Reke tũmaririkanie. Mwĩ bũrũri wa ũgeni. Mwĩ bũrũri wa ũgeni. Nĩ mũrĩcoka. Nĩ mũrĩcoka. Arĩa mwĩ diaspora, ũkai mwĩgĩre kĩndũ, nĩguo ndĩrerwo nĩ Kahũra. Kĩeha nĩ rĩrĩ, mũgacoka kũ? Very good. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene mũndũ kwĩyũria, as much as, na reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Njoro wa Gĩthĩnji, gũtirĩ andũ matambũrĩtwo arĩa makoragwo nja wa bũrũri. Nĩ matambũrĩtwo. No reke ngwĩre mathĩna marĩa makoragwo makĩgerera. Marutagwo wĩra ũtukũ na mũthenya. Nĩguo. Na marutaga mathaa maingĩ mũno. Na nĩkĩo andũ acio ũiguaga rĩngĩ mena guoya ũrĩa wacoka weheria guoya ũcio, Yes. atĩ ekũigithia nau. Ekũigithia nao. Yes. Tondũ ũmenye aingĩ manatũmĩra nginya aciari ao. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Njoro wa Gĩthĩnji, nĩ kũrĩ mekũinũka matũngane na kĩmako. Manatũmĩra nginya andũ ao, manatũmĩra arata, manehoka nginya church elders, makamatũmĩra menja wa bũrũri, makamera thiĩ mũngũre I'm telling you of a story iria rĩu ndĩratũngana nacio Ndithemba ĩgũkinya. Makauga atĩrĩrĩ, niĩ thiĩ ngũre kaburoti kũrĩ kwa Golden Dream. Akahũrwo tũbica. Mũndũ ũcio oka site visit, akahũrwo kabica, akerwo ikia mbeca. Thutha wa ũhoro, tondũ nĩ aramenyeka agoka Ndithemba, akora gũtirĩ mũgũnda na gũtirĩ mbeca, mũndũ ũcio akanyitwo nĩ ruo. Na reke nyambe njokerie ngatho, Njoroge wa Gĩthĩnji, na gĩtĩo kĩnene andũ arĩa me nja wa bũrũri manatwĩhokera mbeca ciao na indo ciao, tondũ ihinda rĩrĩ nĩ ngũmera moke makorwo makĩire title deed ciao. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno twendete ta kambuni ya Golden Dream matarĩ makuruhania andũ ao, manekĩra mbeca, magatũtũmĩra, magekĩra akaunti-inĩ citũ. Marĩkia gwĩkĩra, magatwĩra, "Njagũrĩra tu gaburoti handũ hega, njagũrĩra project ĩyo gaburoti handũ hega." Twamacagũrĩra rĩ, tũkamera atĩ na titũ cianyu ciraumire. Ngũrĩ ũndũ ũmwe, Njoroge wa Gĩthĩnji, aya matigũka tu kuona mũgũnda, matigũka kuona atĩ nĩkĩ twamendeirie, megoka nginya makĩoyogera title deed ciao. Koguo ndĩmũcokerie ngatho nĩ inyuĩ mwana twĩhokera mbeca cianyu, mwana twĩhokera indo cianyu, mwana twĩhokera ona ngwĩre, Njoro wa Gĩthĩnji, ti kaũndũ raithi gwĩtĩkio. Kwĩhokera mũndũ. Kwĩhokera mũndũ, but it comes with a price. Njoro wa Gĩthĩnji, Golden Dream is now 4 years, tũraingĩre mwaka wa gatano. In what history itũ ĩkoretwo ĩhana atĩa? By that, reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Njoro wa Gĩthĩnji, nĩ kũrĩ mũndũ tũrore kuma January o haha, nĩ kũrĩ mũndũ wonete advertisement itũ gũkũ kwa Inoro kuma January, nĩ kũrĩ mũndũ tũrorire mĩaka 2, no ũmũthĩ nĩguo aratua matua. Nĩkĩ? Tondũ ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ti ta mũgate, ti ũndũ ũkagĩra ũkauga ndathiĩ kũgũra. It is a process, and ndakwĩra, the biggest problem that we have, whom can we trust? Thank you. Atiriri, nderwo umuthi wina kindu kieru gukite nakio. Ona ugitwendagiria kuria Marereni na ugitwendagiria Matu, wina kindu kieru gukite nakio. Niki kiu uraruguria? Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ twakorirwo tũgĩtumũra kĩondo kana kĩondo kĩa Golden Dream, twakorwo tũkĩimbaimba na tũrakorwo tuongere nĩ gwĩtagwo kuongerera mayũ. Kuongerera mayo. Njiguaga thĩinĩ wa ũteti ũkiuga atĩ kuongerera mohinya ma ũteti. Hinya na uge. Hinya na uge. Ushawishi. Na Na ithuĩ kambuni ya Golden Dream rĩ, tũtikwenda o terms icio cikagwetagwo thĩinĩ wa ũteti, nĩ tũkwenda cikagwetagwo nginya thĩinĩ wa biacara. Ah, very good, very good. Golden yongerera mayo na ki? Na wauga mayũ na hinya. Na hinya. Na mũrurumo. Niko muri niko turathie? Nĩguo mũrurumo wa kĩũteti. Kwĩna mũrurumo. Nĩ ũrenda tũrenda ũrekie kĩndũ gĩtagwo earth shattering announcement, nĩkũ tũrathiĩ? Earth shattering. Earth Mũndũ shattering. ũkũinainia thĩ thĩ ya rĩrĩ, thĩ ya wendia na thũgũrĩ cia mĩgũnda. Ĩni no itũ ti ĩrĩa earthquake, itũ nĩ earth shatter. Rũkwanja nĩ wamĩkĩra wega mũno. Earth shattering. Earth shattering. Yes. Tondũ Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, twĩta kambuni ya Golden Dream rĩ, andũ maratwĩra atĩrĩrĩ, "Fred Kahũra, ĩni kambuni ya Golden Dream rĩ, chairman nĩ akonjĩrie kũgeithie mũno, by the way." Mr. Kagonda. Mr. Kagonda. Salimia yeye sana. Aliniambia nikusalimie. Nimesalimika. Na ngwendithĩrie thigũkũ njega. Thank you mũno. Na nĩ akũgeithirie na njĩra ya mwanya. Asante. Tũkwaria thutha wa hema. Asante, Rĩu rĩ, thĩinĩ wa andũ maraiga atĩrĩrĩ, nayo nĩ atĩa mũngĩtũbanga ithuĩ, tondũ mũgũnda ũyũ mũrendia 399,000 rĩ, Cash rĩ, mũgacoka mũkendia installment ya mĩeri 3 450 rĩ, mũkendia installment ya mĩeri 6 500,000 rĩ, no ona hau rĩ, no mũtuonere mũgũnda wĩna thithi kidogo. Ĩĩ, o kuu mwena ũcio wa hau ikamba-inĩ, hau matu-inĩ. Ĩ, hau matu. Ĩĩ. Na ithuĩ Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, wĩra witũ nĩ wa gũthikĩrĩria. Twarĩkia gũthikĩrĩria rĩ, ground tiga nĩ andũ mareka kũmĩthikĩrĩria rĩ, tũgathikĩrĩria ground ya wonjoria. Andũ atĩ andĩ customer marauga atĩa, tũrathiathia matu rĩ, wakinya matu rĩ, tũkaingĩra mwena wa Masinga. Masinga rĩ, nĩyo nĩ sub county ya Machakos County. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa ndĩrakwĩra wandĩke, ona kau wandĩka. Na nĩyo ĩno ĩ? Na nĩyo ĩno. Ĩĩ. Ĩĩ. Masinga Hospital. Level 4. Ĩĩ. Masinga Boys High School. That is the national school. Ĩĩ. Mũgũnda nĩguo ũyũ, Njoroge wa Gĩthĩnji. Rora, mũgũnda nĩguo ũyũ. Ĩtwo Joy Gardens. Joy Gardens Masinga. Ĩĩ. Na tũramahire Joy Gardens nĩkĩ? Ũmenye, Njoroge wa Gĩthĩnji, rĩtwa nĩ rĩrĩ hinya na rĩtwa nĩ rĩrĩ meaning. Mũgũnda nĩguo ũyũ, metha. Joy na ti ũrĩa wa Macharia, nĩ kuga nĩ gĩkeno. Ĩĩ, nĩ gĩkeno. Ĩĩ. Nĩ gĩkeno ũndũ wa kĩ? Nĩ tũrĩ Joy wa Macharia gũkũ. Ĩĩ. Aringithagio ũmũthĩ mũgithi. Ĩĩ, ũmũthĩ nĩ tũrabarekĩra ndamũtiga akĩharĩria. Studio kainaina. Ĩĩ, yes. Ĩĩ, tarora neighborhood. Ehe. Mũgũnda ũyũ ũrigicĩirio nĩ 98% neighborhood, tondũ 2% nĩ arĩa matagĩũkĩte. Mũgũnda ũyũ ũhana ũguo, it is as it is. Na mũgũnda ũyũ, Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ wĩ thutha wa Masinga town. Ndakwĩra Masinga nĩ sub county ya Machakos County. Koguo thĩinĩ wa Masinga rĩ, tũkamenderia mũgũnda ũyũ 50 by 100 rĩ, 50 by 100, tũkamenderia ciringi 230,000 kũrĩ mũgũri wa cash. 230. 230,000 kũrĩ mũgũri wa cash, 230,000. Nake mũgũri wa kahora kahora rĩ, nĩ 250,000, akaruta deposit ya ciringi 100,000. Koguo atigarie mbea cigana? Atigaria ciringi igana rĩa 30. Ĩ, wa installment 150. Atigia 150. Atigari 150. Ĩ. 150 ici, Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, ũngĩcio ũcigayanie, tondũ tũramũhe kũrĩkia aruta deposit ya 100,000, arĩkie kwa ihinda rĩa mĩeri 6 rĩ, ũngĩgayania ũguo rĩ, Nĩ ũguo 25. Nĩ 25,000 Ĩ. o mweri. Tũngĩandandũra mathabu maitũ rĩ, kana tũthiĩ thiĩ na mbere rĩ, tuge tũgayanie na thikũ 30 rĩ, ũyũ ararĩha kuma ciringi 850 nginya ciringi 900 o mũthenya. Egire broti yake. Egire broti yake in the next 6 months with just 900 shillings per day, having deposited 100,000 as a deposit. Umenye tukirikia mĩeri 6 kuma rĩu, ũyũ agakorwo e mwene, sababu, Njoroge wa Gĩthĩnji, kuna wananchi na wenye nchi. Wananchi njooni, njooni wananchi pande hii, wananchi wakae pande hii. Wenye nchi matitagwo ũguo. Ehe. Nĩ maharagĩrĩrio nginya gwĩtwo. Metagwo atĩa? Ĩ, ĩ, wenye nchi tunawaomba, nginya ruga nĩ cenjagia ona mwarĩrie. Nĩ igua wananchi ũrĩa meragwo, wananchi pande hii, wananchi pande hii. Ta ng'ondu cigĩcoka, no mbũri cicokanagĩrio. Ĩ, nao wenye nchi Mũndũ mekĩra wĩna dais-inĩ, mũndũ na kanyamũ gake. Red carpet-inĩ. Nacio nginya ũtugi wao rĩ, inyuĩ mũkĩrwo mũtharane harĩa kĩndũ rĩ, aya marehagĩrwo nĩ gũcabwo, sababu ni wenye nchi mena uge. Na ndũngĩtuĩka ũtarĩ na kanyamũ gaku na na ndacokire kũmenya nĩ harĩ prestige yumanaga na mũndũ kũgĩa kĩndũ gĩake, ũkeragwo atĩ ng'ania nĩ arĩ kĩndũ gĩake. Yeah, of course. Atĩ gaplot karĩa kena harĩa nĩ ka ng'ania, kandũ kau nĩ gakoragwo ge kega. Reke ngũrĩ ndũrũme, Njoroge wa Gĩthĩnji. Yes. Nĩ ngwĩra nginya mbeũ njĩthĩ, tondũ nĩkĩo tũrĩ haha. Ũndũ ũrĩa mwega mũno ti atĩ nĩ wĩinũke na ngari, atĩ ũkendie guoya, atĩ niĩ ndathiĩ kwendia ehe. Kĩndũ kĩrĩa andũ marendia nakĩo guoya thaa ici nĩ taitũ. Ĩĩ, ũragũrire kũ gaburoti? Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Njoroge wa Gĩthĩnji, mũndũ nĩ ahĩka gĩtĩo mũno makĩria. Aigue, ndĩragũrire gaburoti, ndĩragũrire buroti kũrĩa mwena wa Masinga, ona matirakũmĩra mbia cigana, huigwo tu nĩ ũragũrire. Ũndũ ũcio aciari, na reke ngwĩre, angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩrakenia aciari thikũ ici, nĩ kũigua mwana wao nĩ areciria, na ti gwĩciria oro ũguo atĩ mwana wao nĩ arakorwo kana nĩ aragũrire broti, kana nĩ aregũrire kĩndũ. Koguo, Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, aya nao rĩ, site visit nao rĩ, nĩ o mũthenya. Mareka atĩa? Marahũra namba ya thimũ ya 0718 00 44 55, 0718 00 44 55. Reke twarĩrie maitũ ũrĩ haha, maitũ na baba ũrĩ haha. Oya gathimũ gaku, oya thimũ yaku, kana oya karamu na karatathi, oya namba ya 0718 00 44 55. Uga Nĩ ngwenda gũtwarwo mũgũnda ũcio wa Joy Gardens Masinga, na mũgũnda ũyũ tũtinangĩtie 50 by 100. Kũrĩ mũndũ ũngĩenda cie 2, cie 3, cie 4, cie ĩka ĩka 2, ĩka 3, andũ a gĩkundi Njoroge wa Gĩthĩnji. Thaa ici nĩ hĩndĩ mũrakorwo mũkĩgana tũbeca twanyu, mũtigecirie ũrĩa mũgũtũrĩa. Na kĩa kũrĩ ũndũ ũmwe Njoroge wa Gĩthĩnji, mũtigecirie atĩ ũrĩa rĩu tũgũthiĩ tũcirie, Ũndũ ũcio wĩigei wĩ kĩririkano. Njoroge wa Gĩthĩnji, andũ mana save. Ndĩronire haha mwena mũrata wakwa gwĩtwo Bwana Gĩbicũ. Mũgĩtarĩria ũrĩa ciringi, ũrĩa andũ maspenda mbeca ciao mũico wa mwaka. Njoroge wa Gĩthĩnji, andũ aingĩ nĩ marĩ kana nĩ mathiginaga mũno magi save ciringi yao. But let me tell you, magĩthũkũma, no makaremwo no makĩhũthĩra rĩ. Makĩhũthĩra tondũ monaga karĩ ta kũgwĩra rĩ, acigĩra rĩ, agatinda gũcihũthĩra mũthenya ũcio. Ũmwe. Na mũthenya ũmwe, Njoroge wa Gĩthĩnji, ũngĩoya ciringi 230 rĩ, ũndũ ũcio ũgũtwara wĩ kĩririkano gĩa atĩrĩrĩ, atĩ niĩ rĩrĩa ndakoragwo thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ, atĩ nĩ ngũtũra ndirikanĩtwo nĩ njiarwa ciakwa, nĩ ngũtũra ndirikanĩtwo nĩ bamĩrĩ yakwa. We mũtwarithia wa bodaboda, ũmenye thaa ici nĩ hĩndĩ kao gekeru. Thaa ici andũ a bodaboda tondũ nĩ hĩndĩ andũ marakĩinũka mathigũkũ na kĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji, ciringi iria mahonoketie rĩ, mwĩta gĩkundi kĩu rĩ, mbeca icio mũrenda kũgayana rĩ, kaĩ mũtangĩoya mwambe mũigĩre thĩinĩ wa tĩri ĩ? Mũgĩe na mũbango ũcio rĩ, mwaka ũgũka rĩ, kana mĩaka 2 ĩgũka rĩ, mĩaka 3 ĩgũka rĩ, ciringi ĩyo kana mũgũnda ũcio mũgacoka mwendie ĩ, mũhote kũgayana mbeca icio ci nyingĩ ingĩ. Thank you. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe Njoroge wa Gĩthĩnji, mbeca ya mũgũnda kana tĩri wongerereka na gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana o mwaka. That means ũngĩgũra mũgũnda ũyũ ngiri 250, next year mũgũnda tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ngiri 350 nginya ngiri 370. Nĩ ũndũ kĩ Njoroge wa Gĩthĩnji? Tondũ land appreciates hĩndĩ ĩrĩa kwĩna, nona rĩrĩa maũndũ kana ona rĩrĩa kwĩna economically, ona to economically, rĩrĩa bũrũri nginya ũhoro wĩgiĩ ũteti wĩ thĩ rĩ, nĩ ũtũmaga assets cikorwo cigĩkũra. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ kũrĩ andũ moyaga mbeca magathiĩ makaigithia handũ, makauga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũkorwo ngĩheo, kĩndũ kĩna. Njoroge wa Gĩthĩnji, reke ngũhe thiri ĩmwe. Kũrĩ andũ arĩa Na mathaa makwa nĩ mathiru. Reke nyambe ngũhe thiri ĩmwe, tũkiumĩra. Thiri ĩno ngũkwĩra ũũ, ũngĩoya ciringi 250, ũmahithie tĩri-inĩ. Return ya mbeca icio in the next 3 years, nĩ tondũ kũrĩ andũ mahingagĩra mbeca ciao thĩinĩ wa mĩaka 3. Ndũngĩiganania ciringi 250 ũkĩiga bengi mĩaka 3. Because kĩondo kĩu kana kĩrĩa wakorwo ũkĩgwata kuma thĩinĩ wa tĩri ũcio, ũmenye tĩri ũcio no ũkorwo ũrĩmĩte, ta rĩu kũrĩ mwena wa Joy Gardens no ũkorwo ũkĩrĩma nzũũ, ũrĩme indo citiganĩte na maũndũ macio mothe, na ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩrehe umithio. Koguo nĩ ngwĩra aigithia othe na ndĩmanyite ũgeni na ndĩmere atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ihinda kana nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo ũkĩigithia, tondũ ũhoro wĩgiĩ tĩri nĩ kĩndũ gĩtateaga value na nĩ kĩndũ kĩongereraga value mahinda-inĩ marĩ mothe. Koguo oya namba ĩno ya thimũ ya zero seven one eight double zero double four double five, zero seven one eight zero zero four four five five. Uga nĩ ngwenda gũtwarwo Joy Gardens Masinga mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa mekwenda gũthiĩ kũrĩa mwena wa Malindi rĩ, namba no ĩyo ya zero seven one eight double zero double four double five. Uga nĩ ũkwenda kũbook gĩtĩ gĩaku kĩa ndege gĩa gũthiĩ kũrĩa mwena wa Marereni, kũrĩa mwena wa Malindi, ũtwarwo na ndege na tũgũcokia na ndege. Arĩa mekwenda gũthiĩ mwena wa Baraka Gardens phase 3 na phase 4 mũthenya wa ũmũthĩ kana mũthenya wa rũciũ rĩ, zero seven, namba no ĩyo ndĩcenjetie, nĩ zero seven one eight double zero double four double five. Thank you Njoroge wa mũno. Gĩthĩnji ndacokia ngatho. Niĩ ngwendithĩrie thigũkũ njega, ihinda rĩega, na ngũcokerie ngatho oro hamwe na Royal Media oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtwamũkagĩra, gũtũma ũhoro wĩgiĩ harĩa tũcinagĩra nyoka hamenyekane, mũgatũthiũkũra. Nĩguo, nĩguo. Nĩ wacina wega. Mũgatũthiũkũra. Tondũ ndĩmwendithĩrie thigũkũ njega, irathimo cia Ngai cikorwo ciĩ hamwe na inyuĩ, hamwe na bamĩrĩ yanyu, na niĩ bamĩrĩ yakwa, aigithia othe, eroreri othe a Inooro rũcinĩ, arĩa tũrutanaga nao wĩra, my chairman nĩ hĩndĩ arahingia, nĩ ara celebrate birthday. Ya mĩaka igana? Ya mĩaka mĩrongo mũgwanja na ũmwe, kana mĩrongo mũgwanja na ĩrĩ. Na no, no, no kamwana. Nĩ ndĩmwathĩrĩrie ihinda rĩega, na ndĩmwĩre nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na kambuni ya Golden Dream. Aruti othe a kambuni ya Golden Dream, Gabu, our CEO, Madam CEO gwĩtwo Wambui, acio othe marũgamĩrĩrwo, acio othe rĩ, nao ndĩmendithĩrie thigũkũ njega na irathimo cia Ngai, na kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũmaga thutha nĩ kĩeha. Niĩ Asante. Njoroge wa Gĩthĩnji ndauma haha, ngũcoka kũrĩa wabici-inĩ, nĩ tũkorwo tũgĩtiriha, ihinda ritũ. Na nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra ageni arĩa marĩ nja wa bũrũri. Na koguo nginya ihinda rĩrĩa thigũ tũkorwo tũrĩ kuo, tondũ nĩ hĩndĩ megũkorwo makinyĩte ndindi ciao. Koguo niĩ ngwendithĩrie mũthenya mwega na mũthenya wa kĩrathimo. Asante. Tuma na mundu ugwitwo Fred Kahura. Fred Kahura ni wa kuma kuria kwa Golden Dreams Lands Limited, umo memerekia murihire. Thutha uyu ni ndiracenjia nguo, njingire nguo ciakwa cia mathako ya tuingire kiharo gitagwo Inoro Rucini Stadium, tukirora uhoro wa mbitika iharo-inĩ. Onawe mwĩrori, ngũikara ngĩkũmenyithagia atĩ ũmũthĩ nĩyo tabarĩra itũ ya mũico ya mũthenya wa ũmũthĩ ya mwaka ũyũ ya Inoro Rucini. Ũtindiega, nĩtũracokeria na mũndũ ũgwĩtwo Super Lady Mũgũre wa Karuirũ, ũndũ ũmwe na Captain Festus Lango, tũgĩthiĩ mbĩtĩka iharo-inĩ. Good morning.